Itura ria Season Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, Lilian Wangui mĩbango-inĩ ya kũtheria nyũmba, no kĩeba gĩake nĩ kuona mawĩra marabatara maĩ matikinyanagira, kuona mwĩrĩ ya abuthĩrĩte maĩ no nginya wĩke mathabu. Na rĩu mũno makĩria thĩna tũkorwo na thĩna wa maĩ ma cioro, cio nĩcio ciĩ thĩna mũno. Rĩu na maĩ marĩa wahũra namo nguo nĩmo ũigaga, ũgatigwo rĩu ũgaita kĩoro, ona gĩa stain ũkamenya ũrĩa ũgũcoka ũkumuthe rĩngĩ. Aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga ona thengia wa gũikia mateta kũrĩ bonge iria irũgamĩrĩire ũgai wa maĩ, gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio, maugĩte mathiaga hathara o bĩndĩ nĩamu mbeca cia o mweri nĩ ta marĩbagĩra rũbũbo. Nĩ kũmaga tũramaka tona andũ makĩũragwo nĩ maĩ, angĩ indo ciao ikahatwo, nyũmba cigathiĩ na maĩ, andũ magathiĩ kũrĩa rũgongo igũrũ kwĩrorera, kũroraga indo ciao igĩthiĩ na maĩ. Na nĩ kũhingwo mahingĩtwo, ithuĩ tũtingĩona. Tũngĩenda twĩkĩrĩrwo cioro cia kanjũ, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũgiaga gũkũ. Maĩ gũkũ namo nĩ kũgũra tũgũraga. Rwĩmbo no rũrũ kũrĩ endia mairio magĩteta monaga baida gũtarĩ, mbeca ciothe makĩonoreria thũgũrũ-inĩ ya maĩ. Ũthagĩra maĩ ma 300 tondũ mũtũngi ũmwe twendagĩrio kĩbaũ. Rĩu nĩwona wĩra tu, we nyũmba ndũtarĩte. Tondũ mauga nĩmatahagĩrĩra maĩ maya rĩ, nĩmahotaga kũmatega rĩ, kamatangĩtegaga magatonereria na gũkũ magoka gũkũ gwitũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩboko wa aikari aya, na rĩkorwo thirikari no ĩkorwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtega maĩ ma mbura kĩmera-inĩ ta gĩkĩ marĩa mangĩguna aikari ta aya. Thĩna wa wagi wa maĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo rwa aikari ma gĩcigo gĩkĩ wa o mũthenya, gũkũ makiuga ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura, maĩ maya mothe moragĩra thĩ namo magatigwo mekonotete. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Seasons Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.